Mĩrongo ĩrĩ na inyanya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri wa ũmũthĩ ngathĩti rĩrĩ nacio kama kawaida nĩ ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na korora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere na kũhotoma kana ũtungata wa mũingĩ nĩ ũhotomete thĩinĩ wa counties kwĩna mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa thirikari gũkorwo ndĩtũmĩte mbeca counties no hathara iratũma tondũ ititũmĩirwo mbeca cia mweri wa December merĩga mbeca cia mweri wa November ona mweri ũyũ wa January mbeca itirĩ iratũmwo na kwatuĩka thirikari nĩ yagĩte gũtũma mbeca ikinyĩte o ciringi birioni 68 kaunti imwe nginya mĩcara itirahota kũrĩha maũndũ ta marĩa metagwo ma pending bills mathirĩ kũrĩ contractors kũrĩ suppliers. Maya nĩ maũndũ mathiĩte makahotoma biũ na kaunti imwe nĩgetha ihote gwĩtiria mathĩna manene marĩa marathiĩ na mbere kũratuĩka rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũthiĩ bengi-inĩ nĩgetha cioe ngombo. Thĩna nĩ atĩ ngombo cia bengi ikoragwo irĩ kĩũndũ gĩa goro mũno koguo kaunti igagĩkorwo no mbeca irathiĩ na mbere na gũteanga. Of course bengi ikĩrĩ hau gũthondeka baida. Maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard bishana nene ya speaker wa bunge nene Moses Wetangula na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoiga Wetangula questioned. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũhoro wa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MP wa Rugari wetagwo Cyrus Jirongo nĩ akuire mweri-inĩ wa December. Nĩ kũrĩ andũ akuĩrĩre mũtino-inĩ wa barabara no nĩ kũrĩ andũ makoretwo kana makorirwo makiuga atĩ gĩkĩ gĩtiarĩ o kĩũndũ oro ũguo kĩa mũtino makoiga gwĩciũria nyingĩ itarĩ na anja. Koguo maũndũ maya no marathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ borithi na amwe arĩa nĩ andũ makĩria ma 20 moritio ciũria na amwe arĩa makĩhũngĩtwo mahũri ũmwe wao nĩ Wetangula tondũ Wetangula atĩ nĩ macemanĩtie na Jirongo ũtukũ ũcio rĩu gũgĩũka gũkĩa nĩgetha acoke gũtuĩka nĩyo na mũtino na kuua ndeto ĩyo nĩ ĩratambũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno ĩroiga inside Ruto strategy to war back Mount Kenya. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria mũbango mũrikĩru na mũbango mwaramu wa President William Ruto. President William Ruto ndararĩkania biũ na gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩma gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩkĩo kĩamũheire kura iria nyingĩ mwaka-inĩ wa 2022 no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ maũndũ make nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũthongoma na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩmũhutatĩra na andũ aingĩ nĩ makoretwo makiuga maũndũ marĩa merĩire ciĩranĩro icio itirĩ ciahingio ona andũ nĩ makoretwo makiuga president kũmahenia amahenirie. Maũndũ maya na thigithigi ici ciothe cia gĩsiasa ta kumano na ũrĩa warĩ deputy wake Rigathĩ wa Gachagua. Maũndũ maya nĩ matũmĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkorwo kĩritũhĩire President William Ruto na njĩra nene mũno. No ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga ndarĩ arate mwĩhoko na president no arathiĩ na mbere na kũgeria gũcokia gĩcigo kĩa Mount Kenya mwena-inĩ wake. Na ngathĩti ĩno ĩratũtarĩria mĩbango ĩrĩa enayo. Mũbango ũmwe president enaguo nĩ atĩ nĩ athondekete timu. Ĩno nĩ timu ya MPs arĩa meitĩ-inĩ kũratuĩka nĩ manetwo kana makaheo wĩra na makaneo kĩbeti nĩ megwĩkorwo makiorora matũra-inĩ na megũka nĩgetha makorwo makiuga maũndũ marĩa president atahotete gwĩka wĩra ũrĩa ahotete gũkinyania gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Koguo mbeca nĩgũgĩkorwo irĩ nyingĩ matũra-inĩ. MPs nĩ mareketio kwĩna timu irekanĩtio cia gũthiĩ kumagaria ngumo ya president na makehoka kĩũndũ gĩkĩ gĩgũgĩkorwo gĩgĩcokia ngumo yake ta ũrĩa yahanaga tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2022. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Gĩkuũ gĩa Cyrus Jirongo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩamakirie andũ bũrũri-inĩ wa Kenya mũno. Borithi one makoretwo magĩkinyĩrĩria na makoiga atĩ Jirongo akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara no na kũrĩ ũguo borithi no mathiĩte na mbere na kũhũnga mũhũri andũ makĩria ma 20 arĩa nĩ hamwe na speaker wa bunge nene Moses Wetangula. Na borithi mareka ũguo magĩthiĩ na mbere na kwenjera ndeto na makĩthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mahinda ma mũthia ma Jirongo nĩgetha ndeto ĩno yothe ĩkorwo atĩ nĩ yakinyio handũ ĩgũgĩkorwo ĩtarĩ na nganja kana kĩriga. Ateti nĩ makoretwo makiuga ũyũ ndwarĩ mũtino ũguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩabangĩtwo nĩ kũrĩ arĩa makoretwo makiuga atĩ kwĩ maũndũ matarĩ maingĩrana na kwĩ ciũria itarĩ ciahota gũcokeka no reke tũkorwo tũkĩingĩra ndeto ĩno wega kahora. Speaker wa bunge Moses Wetangula nĩ ũmwe wa andũ 28 arĩa marĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũteti Cyrus Jirongo gĩthiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ borithi. Jirongo akuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara arĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Naikuru no kwĩna ciũria nyingĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩkaga itirĩ ciahota gũcokeka na ona hĩndĩ ĩrĩa cianageria gũcokio gũkoneka itirĩ ciahota gũcokeka na njĩra njithĩranu na no kĩo nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo makiuga he maũndũ matarĩ maingĩrana megiĩ gĩkuũ gĩkĩ
kia Jirongo akwire Dithemba 13 na nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩkĩ gĩake ũndũ gĩkĩ nĩ gĩacũngĩrĩirie mwambũrũko mũnene wa gĩũteti na mũno kũrĩa kwa mwena wa Western na mũhuhu nĩ wagĩthiaga na mbere na gũtheremio ona andũ amwe magakinya handũ makoiga gĩkĩ gĩtiarĩ kĩũndũ kĩa mũtino atĩ maya marĩ maũndũ ma njama ya kũmũraga ona amwe makoiga nĩ kũragwo oragirwo. Jirongo ngari yake yagũthanire na mbathi na agĩcoka gũkua hau mbathi ĩrĩa magũthanĩte nayo gũtuĩkaga yathiaga Busia na igũthana rĩrĩ rĩarĩ rĩa hau nja wa petrol station ĩtagwo Eagle barabara-inĩ ĩrĩa yagũthiĩ Naivasha rĩarĩ igũtha iritũ rĩa kĩongo gwa kĩongo na ngari ya Jirongo nĩ yacokire gũkururio mita 25 na nĩ kuonekaga o hĩndĩ ĩrĩa ngari ici ciagũthanire hau noho acokire gũtuĩka nĩ akua. Jirongo nĩ aingĩrĩte petrol station ĩno ndagweta ĩtagwo Eagle na aingĩra thĩinĩ wa petrol station ĩno nĩ ekĩte U-turn nĩgetha rĩu ningĩ anyite njĩra ya gũcoka Nairobi. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania athiĩte arorete njĩra ya gũthiĩ na Naivasha no akĩingĩra thĩinĩ wa petrol station ĩno akĩgũtha U-turn nĩgetha rĩu anyite njĩra akorwo agĩcoka arorete na Nairobi. Mbathi ĩno nayo yathiaga ĩrorete mwena wa Naikuru gũtuĩkaga yathiaga Busia na yacokire kũgũthana na ngari ĩno yake o thutha wa sekondi ithatũ kuma kũingĩra thĩinĩ wa petrol station na gũcoka gũcomoka sekondi ithatũ igĩthira nĩguo mbathi ĩno yacokire kũgũthana na ngari yake. No tondũ nĩ gũkoretwo na uge atĩ ũyũ ndwarĩ mũtino ũguo wa kawaida ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthuthurio nĩ borithi na nĩkĩo ndakorwo ndakwĩra atĩ borithi rĩu nĩ mahũngĩte mahũri andũ matanyihĩire 25 ciũria iria itarĩ ciacokeka nĩ ciũria kĩhĩri iria iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Kĩũria kĩa mbere, Jirongo athiĩte Naivasha atĩa? Nĩ gũtuĩkaga ndarĩ na mũbango ndagwetete kaũndũ gaka atĩ nĩ aratuma thabarĩ ona nĩ kũrigaga kana no akorwo agĩtuma thabarĩ mathaa ma ũtukũ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũria kĩa mbere gĩtarĩ gĩacokeka, athiĩte atĩa, gwakinyĩte atĩa nĩgetha gũcoka gũtuĩke atĩ Jirongo nĩ ekũnyita ngari anyite thabarĩ mathaa ma ũtukũ arorete kũrĩa mwena wa Naivasha. No kũrĩ na kĩũria gĩa kana nĩwe wekuĩte thabarĩ ĩno yothe. Kĩũria kĩu no kĩrathiĩ na mbere na kũũrio na ningĩ no kũragio marĩtwa ma andũ arĩa marĩ mbathi-inĩ. Marĩtwa macio matirĩ mahota wega kũmenyeka, andũ arĩa macokaga gũtuĩka nĩ makuĩtwo nĩ mbathi ĩno yagũthanire na Jirongo. Airbags cia ngari narĩ na ngari mũthemba wa Mercedes Benz nĩ ngari ĩmwe ya iria ikoragwo ciĩkĩrĩire maũndũ ma ũgitĩri mũno, no nĩ gũtuĩkaga atĩ airbags cia ngari ĩno ya Jirongo nĩ ciaregire kuma ona hĩndĩ ĩrĩa ngari ĩno igũthana ta rĩrĩ airbags nĩ ibatiĩ gũkorwo ikiuma. Na kĩũria gĩkĩ no kĩũria kĩrathiĩ na mbere na gwĩkĩrĩrwo kana na kũũrio na handũ haha hagagĩkorwo hena nganja. Nĩ kwĩragwo atĩ kana kũrĩa andũ mamagwetaga makoiga atĩ nguraro cia Jirongo citionekaga igĩtwarana wega na kĩũndũ gĩkĩ kĩa igũthana iritũ rĩa ngari. Nĩ kũrĩa andũ makoretwo makiuga ũguo atĩ nguraro ciake itironeka igĩtwarana wega na igũthana ta rĩrĩ rĩa kĩongo gwa kĩongo rĩa ngari. George Hanĩrĩ nĩ senator wa Vihiga na nĩ mũrata wa Jirongo, aroiga borithi mangĩgĩkinya handũ moneke nĩ macokia ciũrio ici wega hihi andũ no maiganĩre, no ciũria ici tondũ itirĩ ciacokio nokĩo andũ amwe matarĩ maiganĩra. Kanĩrĩ we tayarĩ nĩarĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri yake na borithi, no amĩandĩkithirie Januari mũgwanja, no Kanĩrĩ kũratuĩka athire gwa borithi thutha Wetangula nĩwe warĩ mbere ya Hanĩrĩ gũkorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri yake na rũhonge rwa borithi. Nĩ kũĩkaine ati ũtukũ ũcio Jirongo akuire nĩ macemanĩtie na Wetangula na macemanĩtie mũkawa-inĩ wĩtagwo Oasis wĩ kũrĩa mwena wa Karen. Mũcemanio ũcio warĩ wa hakuhĩ ta ithaa rĩmwe. Ũtukũ oro ũcio noguo Jirongo acokire gwĩka mũtino na ekĩire mũtino kilomita 80 kuma Karen. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ gĩkĩriga tondũ oimĩte kũrĩa Karen mũkawa-inĩ mathaa ma ũtukũ agĩcoka gũtuĩka nĩ ekĩra mũtino kilomita 80 kuma mũkawa-inĩ ũyũ warĩ. Jirongo na Weta nĩ macemanĩtie kuma thaa 2:30 nginya thaa 3:30 cia ũtukũ na macemanĩtie muthi wa Jamhuri Day kwari mweri 12 mweri-inĩ wa December nĩgetha rũcinĩ rũrũ rũngĩ rwa gũkia mweri 13 Jirongo acoke atuĩke atĩ nĩ eka mũtino. No nĩ gũtuĩkaga atĩ Wetangula we nĩ acokire akiuma mbere agĩtiga Jirongo oro mũkawa-inĩ. Koguo Wetangula oimire kabere na oima nĩ atigire Jirongo mũkawa-inĩ. Jirongo agĩthiĩ na mbere na gwĩkĩria na kũhurũkanga mũkawa-inĩ. Jirongo nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ aikaragire mũkawa-inĩ ũyũ nginya kĩndũ ta thaa 5 cia ũtukũ. Atĩoimire mũkawa ũyũ thaa 5 cia ũtukũ akĩoya ngari yake, gũtimenyekaga wega kũrĩa gwathire kana ũrĩa gwathire nĩgetha gũcoke gũtuĩke atĩ mathaa matatũ thutha wa gũcomoka mũkawa-inĩ ũyũ wa Karen rĩu ningĩ nĩ acoka gũkua mũtino-inĩ wa barabara. Hamwe na arĩa mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri nĩ mũtumia wa Jirongo wĩtagwo Anne Lanoi na mwarĩ wake na athii mũgwanja kũratuĩka arĩa marĩ mbathi-inĩ nĩ mahotete gũkorwo onao nĩ mandĩkithĩtie ndũmĩrĩri ciao na borithi. No kũratuĩka ona ndereba wa mbathi ĩrĩa yathire kuoya athii arĩa marĩ mbathi ĩno yagũthanĩte, ona ndereba ũcio nake etagwo Julius onake atĩ nĩarĩkĩtie kwandĩkithia ndũmĩrĩri yake na borithi. Gũtuĩkaga atĩ mũtino ũgĩkĩka mbathi ĩno yarĩ na athii 51 na atĩ mbathi ĩno yakũrĩte macakũ thaa 3:30 cia ũtukũ, no nĩ
yarugamite kuria mwena wa Gitaru ikioya athii atano igicoka igithie Burugutoru nginya haria yacokire gutuika ati ni kira mutino hari hakuhi na Naivasha na Jirogo ni acoka gutuika ati ni agikua thiini wa mutino ucio. Undu uyu gaikoro ni utariirio wega ni ngatheti ino ya The Standard githina mbere na maria me ngatheti ino. Kunatindira wagagu kuria mukuru kwa Njenga muthenya wa ira mwingi ukiregana na umomori wa manyumba giki ni kiundu kiravangitwo na nyumba ni irathi hithukiirwo na iracoka gutuika ni ikumomorwo. Ngatheti ni roiga ati matinga ni marathiite kumomorera andu manyumba ma guikara na manyumba ma biashara no andu ni maracokire marethaya na kuracoka kuragia mbara ndito. Andu ni maroigaga matingitikira kumomorerwo nyumba oro uguo matahetwo notithi. Andu ingi ni maroiga ati matiheirwo notithi na nikio maracokire kuona kari kuhithukirwo na ati kuratuika marahithukirwo oro rimwe thaa 11 rio rorugite maguka gukia ati niguo marahithukirwo ni maragita magoka kumamomorera nyumba ciao cia guikara na nyumba kuria marutagira biashara. Kuracokire guthuka muno makiria kindu ta thaa 2 cia rucine thutha ucio niguo kuratuika mundu mwene arathirwo ni borithi kindu giki kindu ta thaa 2 niguo kuratuika mundu mwene arathirwo ni borithi. No ngatheti ni ya The Standard ni roiga ndihotete guterethithia ndeto ino wega ya ati he mundu arathitwo ni borithi no ni kuratuika ati mundu uyu arathirwo ni borithi niguo kuracokire kwihiriria na mbara iracoka gucaca. Andu amwe ni maroiga ati ni marahetwo notithi ya thiku ithatu moime nyumba na mareretwo thiku ithatu igithira moime nyumba nigetha nyumba icoke gutuika ni ikumomorwo no magacoka makoria thiku ithatu ni mundu arore na kunduri na mbeca wigite handu ati ni ukumomorerwo nyumba nigetha ugithame. Giki ni kiundu maroigaga ati gitiagirire. Maroiga notithi ona ikone kuheanwo mabati gukorwo makiheo notithi njiganiru nigetha mundu agikorwo ni egwibanga. Maroiga matingirahotire gwibanga na ihinda riri ria thiku ithatu. Nyuma nyingi ona kuri uguo ni iracokire kumomorwo na hari ici nginya thukuru witagwo Lorenzo Springs Academy ona guo thukuru uyu ni uracokire kuigwo thi. Acio ni arutwo matoekaine wega kuria megwikorwo magithie na mbere mathomo muthenya wa mothi. Andu engi ni maroiga riu meja matari orona kitondu indo ciao ni iracokire kumomorerwo na iramomondo irio nyumba thiini ona matiui kuria mekororia ciana ciao. Uririkane ici ni ciana irabati gukorwo igithie thukuru indo ciao ciothe ni irikitie kura thiini wa momori uyu. Maroiga ona ciana thukuru itingihota gutuika ni iguthie. Guku ni kundu kurayuire kiriro na mbunene andu mategutekia ati nyumba ciao ni kuigwo iraigwo thi. Amwe matirahotaga kuona matirahotaga kurora kiundu giki ni kiundu kiramagagitie ngoro muno ona amwe ni kugwa maragwaga na nikio andu amwe nao maragite na mathuguta makahinga bara na mahiga na migogo na kuracoka kugia bara. Gavana ni aracokire gutengera gicigo-ini giki no agicoka gukinya gicigo-ini giki tayari andu ni mararikitie kumomorerwo. Kiundu giki kia umomori wa nyumba ni kiundu kirarehete na nikirehete wagagu kundu gutiganite guku bururi-ini. Gutithia nigetha ngicoka tuthie na mbere na kurora maria me ngatheti-ini rucini ruru ndugathiore mutambo ni turacokereria na thaa icio uguo ndirenda gukwira uhoro wa githomo kia mwana waku. Muciari wothe endaga mwana wake athomere handu hega, handu mwana wake gwikorwo na ukinyaniru wa mathomo no to maundu megie mathomo tu. Ni arenda mwana wake akorwo akirorwo wega na mwana wake akorwo ni egukorwo agitwarithio na njira ya mitugo mirungireru. Nikio turenda gukwira uhoro wa thukuru witagwo Muguku Tumaini School. Guku matingagirira mwana waku ni agia na academic excellence. Mwana waku ni akinyanira ki mathomo na mitugo yao ni arugwo. No ririkane uyu ni thukuru wi kuria mwena wa Limuru handu hetagwo Red Hill. Ni handu hega muno hahoreru na handu hagereru na maundu maya ma mathomo. Uyu ni thukuru uria uratongoretie Limuru sub county marari na main score ya 7.0 na magacoka makayukia namba 21 hari mathukuru 400 ma matandatu thiini wa Kiambu county. Thaa icio uguo Muguku Tumaini Senior School niguo marathie na mbere na woyani wa arutwo a grade 10 na maraheana pathway ciothe ithatu STEM, arts and sports odumwe na social sciences. Na mwana waku wathie wa mutwara guku ni ugwikorwo ukiona uria thukuru uyu wihaririirie na maundu maria mekirire gutigirira mwana waku ni gukinyanira ki mathomo. Namba yao ya thimu ni 0715094000. Mwaka mweru uri haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage ni maragwitira kesha ya ugoci ni utuku mugima wa kugoca tariki 23 Januari mwaka uyu kwambiriria thaa 4 cia utuku live Kameme TV. Ukatuthathaie na tugairwo mugate wa muoyo ni Reverend Maina wa OTC. Mirango ikahingurwo kuma thinashara cia hwaini. Theme ni Jeremiah 1 Kamuharikainya. Mwaka wa kuhunduka kuri Ngai. Ni ugoka na family na arata aku. Ni kigoco kesha thiini wa Born Again Evangelism Church Ruai Bypass Stage ne Ashamata. Mucine owothe mataunine tugayanaga gikeno tukendana na tugakungwira mundu na uria ungi. Maundu maya mothe nemo matunyitithanagia ni tondu mahinda maria mega muno
nĩ marĩa tũgayanaga tũrĩ hamwe. K24 TV, our shared experience. Thengio muno nĩ kuhurira reke nguhe kiugo utũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwo nĩ mĩigua ĩyo. Handa mahũa kana handa macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga. Endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama skiza tune yako, dial *860 *389#. Kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria nigetha tuthi na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ na ndĩnayo nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu thirikari nĩ ĩbangĩte kwendia kambuni ya Kenya Pipeline. O hĩndĩ ĩrĩa wendia wa kambuni ya ũtungata wa thimũ ya Safaricom ũyũ nĩ wendia wĩkĩrĩirwo ngia ya igũrũ. Koguo maũndũ maya ma thirikari gũkorwo ĩkĩendia makambuni na honge ciayo maya nĩ maũndũ maroneka matiratigithia, nĩ maũndũ matwarithĩtio mbũrũgũtũ. Tayarĩ mbunge nĩ ĩkoretwo ĩkĩoya mawoni ma mũingĩ megiĩ wendia wa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares cia thirikari thĩinĩ wa kambuni ĩno ya thimũ, kambuni ya Safaricom. Shares isirenderio kambuni kuma bũrũri wa South Africa, kambuni ĩtagwo Vodacom. Nĩ kuuga atĩ rĩu kambuni ĩno ya Vodacom ĩgũgĩkorwo ĩrĩ na ũingĩ wa shares thĩinĩ wa Safaricom, ĩgũgĩkorwo na shares iria ciĩtagwo cia uge, na ĩgũgĩkorwo yongereire shares ciayo nginyagia gĩkĩro gĩa 55%, nayo thirikari uge wayo ũkorwo nĩ wacoka thĩ nginyagia gĩkĩro gĩa 20% thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Safaricom. No wendia ũyũ wa Safaricom ũgĩthiĩ na mbere, thirikari rĩu oho nĩ yoete makinya ma mbere ma wendia wa kambuni ya bata mũnene na bata mũhiũ, kambuni ya Kenya Pipeline Company. Mũbango haha nĩ kwendia 65% thĩinĩ wa Kenya Pipeline Company. Noguo thirikari kũratuĩka gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩmĩteithia kũrogota ciringi makĩria ma birioni 106. Ũndũ ũyũ nĩ ũcoketie ũregani na andũ nĩ makoretwo makĩũria ciũria, na kũrĩa andũ makoretwo makiuga atĩ President William Ruto nĩ bũrũri wothe arendia na njĩra ĩhana tarĩ ya kũhũrĩra kana kwendia na njĩra ya mũnara, nĩ ta bũrũri aroya akendia na njĩra ya mũnara. No nĩ kũrĩ na woni atĩ Safaricom na kambuni ya Kenya Pipeline atĩ nĩ honge cia bata mũno itibatiĩ gũkorwo ikĩendio. Ici nĩ honge ibatiĩ gũkorwo igĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩrwo nĩ thirikari. Olirikane thirikari ndĩnyitĩrĩire shares ici irĩ ciayo, thirikari inyitagĩrĩra shares ici irĩ cia mũingĩ. Ici nĩ honge cia bata mũno thĩinĩ wa sector ya ũkinyanĩria, nayo Kenya Pipeline nĩ rũhonge rwa bata mũno thĩinĩ wa sector ya energy. No mũno kĩrĩa kĩrĩkĩriga nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrĩ na honge ingĩ itarĩ thondekaga o hathara theri, kana honge iria itarĩ strategic, iria tũngiuga ti cia bata mũhiũ mũno wa kĩbũrũri, na andũ nĩ makoretwo makiuga honge ta icio nĩcio ibatiĩ gũkorwo ikĩendio. Koguo nĩ gũkoretwo na ciũria cia ũrĩa thirikari irathiĩ kwendia honge iria igĩrwo nĩ cia bata mũhiũ. Haha wendia wa kambuni ya Safaricom nĩ kũratuĩka atĩ thirikari irenda kũrogota ciringi birioni 244.5. Mbeca cia wendia ũyũ wothe kũratuĩka nĩ igũthiĩ gũthinga mahoro ma kĩbajeti, na oho ihana tarĩ seed capital, kĩgĩna gĩa kĩmerithia kana gĩa kũmerithia mũbango wa ciringi trilioni 5 ũrĩa wĩtagwo wa National Infrastructure. Gaka nĩ kaũndũ President William Ruto we mwenyewe akoretwo akĩgweta. No ataramu amwe nĩ maroiga atĩ shares cia kambuni ya Safaricom irendio na njĩra ya hathara, atĩ thogora ndũrĩa twarwo ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ kũragĩa na ciũria no hacoragũra kambuni ĩno ya Safaricom. Andũ mena nganja na makoiga no nginyagia gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa wenji no kũrihe mũndũ ũracema nĩgetha akorwo akĩgũra kambuni ĩno ya Safaricom. Andũ aingĩ mena woni atĩ he mũndũ ũregwetĩra kambuni ya Safaricom, no mũndũ ũyũ agakorwo akĩhithania na maũndũ maya mothe marerwo nĩ ma wendia ũyũ wa indo cia mũingĩ. Mũthenya wa ira MP wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro nĩ aroigĩte atĩ kwĩ andũ mathiũrĩte wendia wa kambuni ya Safaricom makiugaga atĩ maramĩthogora handũ-inĩ ha thirikari. No andũ aya matirĩ maheo rũtha nĩ rũhonge rwa Treasury kana nĩ Ministry ya kĩgĩna nĩgetha makorwo makĩruta wĩra ũyũ, na kũiga kũgĩe na ũtheri tondũ maũndũ maya mothe nĩ moneka no marathiĩ na mbere na kũgĩa na nganja. Nyoro nĩ aroigĩte atĩ kwĩna kĩũndũ kĩa wenji na ũkũri kĩhithanĩtio thĩinĩ wa wendia ũyũ wothe ũranĩrĩrwo thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Safaricom. Ndĩndĩ Nyoro nĩ aroigĩte thirikari ati yabatie gwatũrania Safaricom na honge ithatũ mbere ya wendia oro wothe nĩgetha kũgĩe na mwena wa ũhũri wa thimũ, kũgĩe na mwena wa ũtungata wa kĩmbeca ta mwena ũrĩa wĩtagwo wa M-Pesa thĩinĩ wa Safaricom, na mwena ũyũ ũngĩ kũgĩe na maũndũ ma infrastructure. Ĩno nĩ mĩcuma ĩrĩa ĩkoragwo ĩhandĩtwo ya ũhotithia wa ũhũri wa thimũ, na kũiga kĩũndũ gĩkĩ kĩorwo nĩkĩo kĩrekirwo. Kambuni ĩno ya Safaricom nĩ ĩngĩracokire gũtuĩka no yendio mbeca nyingĩ mũno tondũ thogora wayo nĩ ũngĩrambatarire, no rĩu ĩrendio indo ciothe ci hamwe ikahũrĩrwo ngengere ineanĩtwo na thogora ũhana tarĩ thogora
thogora wa hwaini no ringi wendio uyu kuratwika ni wiyurite nduma na nikio kwina woni ati kwina andu marahuthira wendio nigetha makorwo makigwatira kambuni ya Safaricom madomo ni maroiga ati ni kuri andu matuire mamereirie kambuni ino ya faida nene nio kambuni ire thondekaga faida nene muno gitaro giki kia Africa ya irathiro ni kuri andu makoretwo makienda gacunje ga kambuni ino ya Safaricom na andu aya ni gukinyaniria wendio uria makoretwo naguo umereria wa mata wa kambuni ino ya Safaricom mara andu kuri andu maroiga gikiru ni kiundu kironeka ni gukinyanira kirakinyanira ndindi ni aroigite mbere ati shares kana ni oigite mbere ka shares cia kambuni ino ya Safaricom ati thogora uyu ni gucokio ucoketio thi kiwara na aroiga thogora uyu wa share tutibati gukorwo tukiaririria ciringi tanyiheire 45 no tondu ndio wiki Rafika tonde ndio ari wiki ona ataramu wa ruhonge kana ngwataniro ya ataria mathabu iretagwo ya ISPAC ona ni mekireire wendio uyu wothe nganja makoiga shares ici ni cihetwo thogora wa thi na gukoneka giki ni kiundu kireko hihi nigetha thogora uyu ukorwo wothe wa wendio wa Safaricom ukorwo naguo na wacoka thi no kiuria kingi kinene ni giki Akenya o mararega kwenderio kambuni ino ni kambuni yao mararega kwenderio shares cia kambuni ino ya Safaricom niki giki giatwika ati thirikari ni renda kwendia shares cia thina wa kambuni ya Safaricom no ni irarega kwenderia Kenya thirikari ikona ni wega ikendie kambuni ino ya Kenya kuri kambuni ya South Africa agikorwo ni mathirikari ni mbeca irenda irarega kwenderia Akenya niki kai mbeca cia Kenya cio itari mbeca giki ni kiundu gia ciuria nyingi muno nikio andu aingi mareciria ati giki ni kiundu kihithanitio he andu marakungia wara nigetha megwatire kienyo gia kambuni ino ya Safaricom macio mothe ni maundu maratario ni gatheti ya The Standard giukana gatheti ya Daily Nation na turi hauguririkanie vegi ya NCBA ni vegi huthetie mitaratara yothe yake vegi maundu mothe ni matwekete maundu digital ni kuga ri we na utungata wa vegi mathame mothe o haria hothe uri we na utungata wa vegi ni kuga maundu maku mothe matikurugama ni meguthie na mbere urabatara gukorwo we na NCBA app agikorwo tar nayo wigire thini wa Play Store umiethe we na NCBA app no rihage bills ciaku no utume mbeca no heo gobo no deposit mbeca kuma thini wa utungata wa M-Pesa ona kana weke bank transfers ukigira ruhonge ruothe rwa vegi no ya NCBA ndeto no ni ugutaririo wega gitao gatheti ya Daily Nation Rĩu governors ni marutite mukana na makoiga maundu mothe ma counties marorete kurugama ni undu wa thirikari kwaga gutuma mbeca guthukite muno nginya counties riu ni iraremwo ni maundu megi urihi wa mishara na county kuratwika ni iraremwo gutuma maruta maria metagwo statutory maruta maria metagwo ma thirikari na mo matinatumwo tondu gutikire na mbeca no muno aria monete mwaki ni suppliers na contractors aria gutari mbeca mararihwo na nikio ikiro cia pending bills no guthira thi na mbe na kuongerereka woria magavana maraiga gutiri undu mangika tondu na mbeca cia maundu mavatata mishara mbeca ici ni mararemwo ni gukorwo mena cio tondu thirikari ndikoretwo igituma mbeca uria kwagiriire county imwe ni undu wa mathina riu inathie bengi kuoya gobo no gobo ici kuratwika iheanagwo na njira ya goro muno giki no kiundu kingi gia uthie na mbere na guteanga mbeca thiini wa gikiro gia county kundu ta Nyeri mweri wa Dithemba kuratwika nginya maguta ma ngari gutirari ni uria gwikoretwo na mathina ma kimbeca tayari aruti a wira a county ni marutite mikana ya mogomo aruti a wira thiini wa county aikiro tofauti ona clinical officers ni marutite mekana makoiga no makorwo makiga mirothi ni undu wa maundu ta maya turagweta maundu megie kwaga kurihwo mishara kana mishara gutwika ni racererwo thirikari nditumite ciringi makiria ma bilioni 68 iria ni hamwe na ciringi bilioni 32 turuma igire ici ni cia mweri wa December mweri wa January county vati gukorwo igitumiro ciringi bilioni 35 turuma igire county ciringa mbeca cia mweri wa November no na mbeca cia mweri wa November ciatumirwo mweri muthiru gavana wa Makueni Mutula Kinonzo Junior aroiga maundu mothe ni marugamite aroiga ati ona thaa icio gukira kiramateithiriria gwika tundu tunini ni roni moete rwa vegi na ni datariria maundu maya ma county no mathiete na mbere na guthuka gatheti ria datariria county nyingi magavana magiuka kuga mathina maria menamo na komone ndakwira nginyagia mishara ndirahota kurihika turi o hau Eneo makiria ma mieri 6 thibitari cia level 2 na level 3 tiriramukira mbeca kuma gwa SHA na riu thibitari nyingi kuratwika ona ni irugamitie utungata wothe ni undu wa wagi wa mbeca tayari uyu ni thina utindikite thibitari iria cietagwo private na kuratwika thibitari ici nginya ni kinyite handu igakinya handu ha kuhingwo ingi ni kuharagana iraharagana ni undu wa mathina maya mothe thibitari guothe bururi-ini no mathina iri namo ni undu wa SHA gukorwo ati ndiramatumira mbeca na kiundu gikire gitumite ruo rwa arwaru ruthie na mbere
koige haru no gukaya marakaya tondu maita maige magithie thibitari ici either ni wire cash kana ona thibitari urathiaga na ni kura mukagira urigiti ugakora thibitari ndikoretwe gehota guthie nabe na mihango yayo woria thibitari no ndingihota guthie nabe na utungata tondu hindire yana heana utungata thibitari ici tiriracokerio mbeca ni ruhonge rwa SHA thibitari imwe iroiga mieri ni 6 ithirite matari manengerwo mbeca ni thirikari thibitari nacio itirahota kuriha mishara ona imwe itirahota kugura dawa na thibitari imwe nginya ni kuhinga hingite mirango suppliers nao ni undu wa mathire ni maregete gutwara dawa ona matingitwara mashini cia bata cia uthurimu wa mirimu sector ya urigiti bũrũri-inĩ wa Kenya ithukite uria tari yathuka na thibitari imwe iria cieyumiritie kuratuika iria citakirite kwaria ni iratariria na ikoiga no guthua irathua na toguo kuratuika imwe nigetha cihote gwitiria ni wahingite pharmacy koguo gutire rohoro wa dawa makahinga rabu koguo mareka tari okindu gia consultation ugathio kona ndagitari agage kurihia marihi macio ma guthurima murimu na ndagithurima wega angiko gutie na rabu giki ni kiundu kihotometie utungata wa urigiti guko bũrũri-inĩ ruhonge rũrũ rwa SHA rwagĩte gũtũma mbeca na thibitari imwe nĩ iroiga atĩ makoretwo makĩgeria gũkinyĩra mbeca no hĩndĩ ciothe makinyĩra mbeca matinengeretwo thibitari imwe iroiga atĩ cirega kwamũkĩra mbeca mweri wa gatandatũ angĩ makoiga merĩga kwamũkĩra mbeca mweri wa gatano angĩ makoiga merĩga kwamũkĩra mbeca mweri-inĩ wa Julai mwaka mũthiru thibitari igakinya handũ ha kũhingwo na imwe itirahota kũrĩha nginya mandagĩtarĩ nao matingĩkĩheana ũtungata hĩndĩ ĩrĩa matararĩhwo SHA ndiramariha mbeca ngĩũka kũrĩkĩrĩria na maria me gatheti ino ya Daily Nation ndio makanitha meri haha hena kanitha wa Margaret Wanjiru na James Ng'ang'ane maracemwo na kuratuika ni maramemio na omomori na ale maramamemia ni kambuni ya reri kuratuika makanitha magakitwo mugunda-ini uria wi wa reri kanitha wa Wanjiru wetagwo Jesus is Alive Ministries wa Ng'ang'a wetagwo Neno Evangelism Center maya makanitha meri ni marathi na bena komemio Ng'ang'ane athiete igoti-ini miaka iri mihituku akoiga mundu uyu ni kugura agurite jia moyo wa Jesus is Alive yana ekora githina-ini giki mwaka wa 2024 hĩndĩ ĩrĩa mwena ũmwe wa kanitha ũyũ wamomoretwo no ndeto nĩ iroiga atĩ rĩu mena imemia rĩngĩ rĩerũ ndeto nĩ iroiga atĩ aya nĩ mahetwo notithi ya kiumia kĩmwe nĩ kambuni ya Kenya Railways iroiga ĩna mũbango wa reri njerũ nĩ megwaka mawabici make manyũmba make gĩceceni maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ no tondũ nĩ ndona ndĩna kahinda ka ndagĩka ta igĩrĩ tũrĩkie na nja wa bũrũri wa Kenya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda bũrũri ũyũ no ũrĩ na wagagu ona thutha wa Yoweri Museveni gũtangathwo akerwo nĩwe mũhotani wa ithurano cia presidency nĩ ithurano iria ciekĩkire mweri 15 na agĩcoka gũtangathwo mũthenya wa Jumamothi akerwo rĩu nĩ gũthiĩ na mbere na gũtambũrũkia ũtongoria wake makĩria ma mĩaka 40 Museveni arambĩrĩria tamu yake ya mũgwanja no rĩ mũriũ wa Museveni nĩwe mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ wa Uganda mũthenya wa ira nĩ aroigaga atĩ arahoya gĩkuũ kĩa Bobi Wine ũyũ Bobi Wine nĩ ũrang'ethanagĩra na ithe aroiga atĩ arahoya akue na ũyũ mũnene wa jeshi mũriũ wa Museveni etagwo Muhoozi Kainerugamba aroiga ahete Bobi Wine mathaa 48 atĩ akorwo akĩneana gwĩ borithi na agacoka o rĩngĩ akoiga nĩ arahoya akue Wine nĩ atũmĩirwo jeshi gwake mũciĩ thutha wa gĩthurano no nĩ acokire kũruta ndũmĩrĩri akiuga atĩ ona jeshi ĩtũmĩtwo nĩ ahotire kwĩhitha Bobi Wine orĩrĩ Museveni athiaga kwanĩrĩrwo atĩ nĩ ahotana ithurano cia president no famĩlĩ yake nĩ acokire kũhingĩrĩrwo nĩ jeshi gwake gwatindire jeshi ĩrũgamĩte na magacoka magekĩrwo kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo gĩa kĩho kĩa nyũmba Muhoozi ũyũ mũnene wa jeshi nĩ areganaga akegana ũrĩa moragĩte andũ a kĩama kĩa Bobi Wine na aroiga atĩ tayari nĩ marĩkĩtie gũthĩnja andũ 22 araragia kĩũndũ gĩkĩ tarĩ mbũri marathĩnjĩte akoiga ũrĩa marahotire gũthĩnja andũ 22 na agacoka akoiga nĩ arehoka nĩ megũthĩnja mũndũ wa 23 na akoiga nĩ arehoka na ena mwĩhoko mũnene atĩ mũndũ ũcio wa 23 megũkorwo makĩũraga nĩ Bobi Wine Bobi Wine nĩ arahũragĩrĩrio marithathi nginya hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mĩcemanio-inĩ yake ya gĩsiasa na borithi moragĩte andũ aingĩ na andũ aya amwe maroragagwo tu no ũndũ wa kuoneka karĩ arũmĩrĩri a Bobi Wine gũkũ nĩ kũndũ gũkoretwo gũthũku mũno hĩndĩ ĩno kũrarĩ na kambeni no maũndũ maya no marothi na mbere kũrehe wagagu maũndũ macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ no tũrĩ o hau